DJ Max King 254. atumwa Jesu beni kugwatiria ngoro iwirerwo na kwirigirira hatari teru ni moyo wetirwo riria wetirwo tiga
maundu mathi wichirie muno. Mbere ni kugwatiria ngoro iyuire ruo na kwirigirira hatari theru. Ni moyo wetiro riria wetirwo riria uturitie ndugi thaithangai. Mwende muno tondu arianie kuigwa. Mbere ni kugwatiria ngoro iyuire ruo na kwirigirira hatari theru. Ni moyo wetiro riria wetirwo. Uhoro wa roho watonya ngoro, niurutururaga kwenda kwa mwili. Reke uhoro wa mau gutongoragie, utuike githima kenjeni roho. Mbere kugwatiria ngoro iyuire ruo na kwirigirira hatari theru. Ni moyo wetiro riria wetirwo. Mbere ni kugwatiria ngoro iyuire ruo na kwirigirira hatari theru. Ni moyo wetiro riria wetirwo riria uturitie ndugi thaithangai. Mwende muno tondu arianie kuigwa. Mbere ni kugwatiria ngoro iyuire ruo na kwirigirira hatari theru. Ni moyo wetiro riria wetirwo. Ngai ni mutugi maundu mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. Ngai ni mutugi maundu mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. Ekite manene akagegia ngoro yakwa, wenda kuina rwimbo rwake ndimutugirie. Ngoro yakwe rorito ni hinya ikainama, utugi wake noranjiganite. Ngai ni mutugi maundu mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. Ngai ni mutugi Maundu mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. ndanarira muno ngitaitaga mwatani, ngona ihoya riakwa tariariganire. Indio tu ciakwa ingetheire nama, ikiuragia riu Ngai wakeku. Ngai ni mutugi Maundu mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. Ngai ni mutugi maundu Mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. nimenyete kiriro niga utuku, rushini gwathera Ngai agakwamukiria. Agatema njira maundu makagira, ugo nigwekite na nimani mwega. Ngai ni mutugi Maundu mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. Ngai ni mutugi maundu Mariekaga, ni makugegania ndahana ta mundu. Mugambo mugambo mwega na mwaigwano muorerio, kugawani
kiagaga no ungituku mashilingi ya njamba ulikaraga otamundu gutaho tondu ingiraga muhuko ikirumaga nyandikira sheki ya kumwathani na wandika uhe shilingi yanga iria efsharaga maikigana kwa igana dige gukomba uja uregishonoko kainda rumireo kainda twikire ngombo ya mbia chukiraga riria marateire nyina na iria nyonaga ihutagia moko itite nyandikira sheki ya kumwathani na wandika uhe shilingi yanga iria isharaga matigana kwa igana dige gukomba uja uregishonoko dana tukuma nangeona nambia tutawahinda ndikoragwo na ndururu ona ndamyoha igatwa nyororo ikora nyandikira sheki ya kumwathani na wandika uhe shilingi yanga iria isharaga matigana kwa igana dige gukomba uja uregishonoko taka kuhitambia ugeta shilingi yanga riria ukamiona gutiri utakamenya tondu gaikara ta mundu murashirie nyandikira sheki ya kumwathani na wandika uhe shilingi yanga iria isharaga maitigana kwa igana dige gukomba uja uregishonoko shilingi ya njamba wira wayo ni kuingira fyumaga riria washona wigaya gigatira nyandikira sheki ya kumwathani na wandika uhe shilingi yanga iria isharaga matigana kwa igana dige gukomba uja uregishonoko mutige siria Jehova ndaiguaga kana mwishiri ndangi otakumuteithia na nyuimu maganjire inishia Jehova mwamwita ndangigwa ningi ndangi muteithia haleluya ndeithia ndure njire inishopu ndagwita ukanjigwa ningi undeithage na ndomatina fafa we ukahe moyo tuturanie nawe tene ona tene na mwathike muria thamaki mwithino na mwathino mugatha makaringi uthamaki ni wake eneo na tene haleluya ndeithia ndure njira inishanku ndagwita ukanjigwa ningi undeithage na ndomathino papa we ukahe moyo tuturanie nawe eneo na tene ihoya riakwa baba ni ndure ndinu thingu tondu thingu ni
tuagore riria twigukuthi namo macio mangi utukiragiririe na ciugo ciaku niciama mwathi wakwa. Haleluya ndeithia ndure njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩta ũkanjigua ningi undeithage na ndauma thĩĩna baba kahe moyo tũtũrage nawe leo na tene. niwagirire gwĩtigĩrwo niwagirire kwĩnyihirio ona ningi kwĩnamĩrĩrwo tondu we wi Jehova nduire ningiraga ngaita maitori ndarora wonokio wa Ngai anjarire mesa imwe na tui na noni wiwaturagia moyo. Guoko kwa Jehova tikonjui atikware mukuhonokia matu make matirinjikai atino makiage kunjigwa ingiraga ngaita maitori ndarora honokio wa Ngai anjarire mesa imwe nakui nanoni wiwaturagia moyo. Jehova wendo na gandumai ona kana uko na kirima yuka kuhingia irikaniroi iria orikanire na teru Ningiraga ngaita maitori ndarora honokio wa Ngai anjarire mesa imwe na tui nanoni waturagia moyo. Ritwa ria Jehova ni nyumbai ya hinya njake muthiringo liwate rwake moragirai makahonokia mioyo yao. Ningiraga ngaita maitori Ndarora honokio wa Ngai anjarire mesa imwe na tui nanoni waturagia moyo. mawiko makuwe Ngai ni mangegagia muno njira ciaku cia uthingu na wihoke kumuingi onjikaga o magegania na ndundihagia onaki ndeririria gugutukia hanane nawe wingai mahinda mothe na ugoni njui wihito wakwa murumu nowe ninjuthiririe takunengera ngoro ino taigongo na itheru nanove ninjetereire gaturume kangai
Chikaga o maundu mega tondu ni unyendete Ingi kuihia okanjohera na ukariganirwo Ndeririria gugutukia hanane nawe Taraga mehia mothe Mariande hitietene Guhoyaga unjohere Nawe kanjohera Ugatambia ningadera Metikirika hariwe Nderirire gugutukia hanane nawe Morituna minyamaro shose kaninira Ndiririre kugutukia hanane nawe Wingaima hindamose Na ugoni njui Wihitowa kwa murumu Nowe ninjuthiririe Ndakunengera ngoro ino Taigongo na itheru Nanoveni njetereire Katurume kanda Arata kwa mandigire Ugotu hurora gutiri onomwe Ungingetera maragana mieu Tajudasi atini wandigire Wionanye amukira ishio Natosha kwa Kumaoni nini wakwa Ningonete Wimwega Jesu Chambarario Wiumuti na Rushungi nyatene Shutiriri aone ngoma Hewiraini Aroiga tutingitoria Hekuigwa ugo Virimu minjakare Yagishashi Hekuigwa ugo Ekuigwako Turiatoria Mukira Kiresho Natosha kwa Kumaoni nini wakwa Ningonete Wimwega Wimwega Chambarario Wiumuti na Rushungi nyatene Nikafa kugwa mokoini Moko mega mamwathani Nitondunia ritha nyingi Nandahana mundu athi Mukumega mawathani Di mokoini moko mega Manitite ngomiriria Moko mega
etha nyingi. Moko mega mamotani. Dimoko ini. Moko mega manitite ngomiriria. Moko mega Mamotani. Dimoko ini mamwathani. Horera jongaratimo. Ngomiririo matinaini. Tondu ndimoko ini mega. Moko mega mamotani. Dimoko ini. Moko mega manitite ngomiriria. Moko mega Mamotani. Nikafakugwa moko ini. Moko mega mamwathani. Nitondunya ritha nyingi. Nandahana mundu athi. Moko mega mamotani. Dimoko ini. Moko mega manitite ngomiriria. Moko mega mamwathani. Jehova kingo kirumu. Muthenya wa minyamariko. Ingini aikaragati aini. Naria othe mamwihokete. Ndamukaira kihonokia. Ndatugundirwo gwikoru. Tiga kuna rimwe na wakwai. Yanangikire njage kiene. Wakiteota mithenya eriangi. Oriria kwera gwogwithayu. Mwanangiko kihofaniria. Ndagukaira ukihonokia. Ndamukaira kihonokia. Ndatugundirwo gwikoru. Tiga kuna rimwe na wakwai. Yanangikire njage kiene. Ninyonete umitio waku. Ikerira gugutungata. Ona fata wa muturire. Gagago yange yumiriria. Ndamukaira kihonokia. Ndatugundirwo gwikoru. Tiga kuna rimwe na wakwai. Yanangikire njage kiene. Ikaraga ngushutiririe. Nanjoke njuge tajabezu. Uko gwaku guture nani. Unjara
Mutitie maitongona arataria memwena wakwa niyaingibu kiramu kwakwa irinanga jandi mutoria damukaira kihonokia datugundirwo gwikoru tigakunari mwena wakwa nyanangikire njage kiene. DJ Matskin, you are terrible.